William Ruto kumba thirikari ire tukire thirikari ya ndothe akenguyoro ndire bugi kwero bari akirigaragiro ni maundu. Let me tell you akoro kuri mundu we kuithaka ndisi akireka ni mundu wetagwo former president Uhuru Muigai Kenyatta na miario ungiaria ni njui kuri athuri maranyona na timia mari thini wa kiama kia Jubilee. Uhuru atura maithiire kadi yao presidential candidate wao no 2022 kinya ndo kire kuigirira Raila Odinga na ki make sure ati gicigo gia gatagati gutire ndume yarera na gugituika ru angikorwo thamaki agikoro ni maamua marenda korora kuri mundu gwitwo William Ruto akiona ni kabahea na gitigiti kuri andu aya aitwa kuri ngie eke ngwire those people who know Uhuru Kenyatta very well. He's politically very sly. He is politically very sly. And I want to quote an incident. Yeah, the current now prime cabinet secretary called Musalia Mudavadi. Uhuru aramine Musalia Mudavadi kinya giti gia president na akamwenda kitu itago Jeremiah Kioni, secretary general wa chama ya Jubilee. Madimoni ikatembea usiku. Madimoni ilipotembea usiku maneno ikakuwa. The same Uhuru Kenyatta ndiye alichezea mtu anaitwa Richard Gatia warugama na kiama kia Jubilee Nairobi. Richard Gatia dakika ya mwisho, who was now formerly chairman of Kenya Chamber of Commerce. Eri rwathenge ukirewo project yetagwo Polycarp Igathe. Na koguo ni ngwenda kumwira ati nithi na Uhuru na muthirisho ndi matende mwete gitio no andu aria twari nao thini wa Jubilee aria mari Jubilee ni magukwira that Uhuru Kenyatta will never tell you yes or no. Augaga ni gitware ni kiige koguo we angihewa andu akeri kuria mwigiki away from where I sit mari na mito muno ya ite to muumite kure itura ritu ria Nyeri na mundu ucio ni akiugire andu a Nyeri mamuimire kura we ni era siasa na koguo yaraugire we ni mundu kimenyerete system we arenda ayo giti we athukuma kiria arathukuma ndai no ro na andu a Nyeri ndo ni makimuimire kura na koguo ru mundu ucio wa kuria Nyeri ri angikiheo giti mukimenye we ni muuri wa biashara okau biashara ciake ari kiria araria arute wira no tete ni tondu ari no ro na raia ni mundu ungite we nyerete siasa ni ari ungi uri kuria na Ikuru wari mundu muthuri mwega muno watungateirie andu ana Ikuru ari governor na mundu ucio ni mundu nyona ari very independent na digweciria ucio ni mwandu aria tocio wanyiri urauga we ni anogirio ni andu a Nyeri ndakamahoya kura ringi ndakota kumatongoria na ni tugukorwo tukirora ngaigua rimwe makigweta Jeremiah Kioni kira rimwe ngaigua andu acio marakigweta gwetwo na ndarora ndarora patterns cia mweshimwa Jeremiah Kioni muno ngamurora riria ara congratulate Kindiki ngamurora akiaria nigo guthondeka formidable team ya gutwara Kasongo muci kiroko tene andu acio othe wa marora ni ukurora kona mixed reaction. And I want to warn you guys, I want to warn you culture no ya gutindikagiria Mugikuyu gwiciria ari one sided. Mugikuyu ti one sided and politics have never been one sided. It has never been one side of the coin. It is always the three side of the coin. Na koguo mutikera gokarogano gaka gati iri watenga ni marageithanirie Uhuru ni amwendo ucio wapi. Uhuru is a businessman and is a politician. Uhuru Kenyatta ataangalia side yake na angalia maneno zake. Andora mari rungu wake nao ndimo makomenya kana makoyara inkamati kwa line. No ndemere mundu we ni akenda guthuro giti iro wa mauti Kenya ndeto cia Kasongo tigane nacio tondu nyumba ino indo ni thuire kindu gitagwo betrayal. Ndironire muthenya ungi mundu ari ohoro wa mashujaa ndi aragweta mashujaa othe a Kenya ararega kugweta Mugikuyu na ari ona akimena ndethani wa Kimathi akigweta mutumia wake tu ni makigeithanite na kimweciraniro ona itari cia gitwe kinyomo mundu ucio kurega utangiri recognize ati nyumba ya Gikuyu na Mumbi ni andu marwirire kihoto na makirurira we andu wa bururi uyu ri uru wake na ithu uri ngoro-ini uri thakama-ini na mahinda-ini make kanua gake ona gatwira athoici umenye maundu me kurikana na haria tukinyetio ta bururi ni rogana ria umirite kanithekagia andu makoneka guku mitandao-ini makiuguria matakenetio ni horo wa overtaxation oho kaigua andu mena mathiri kinya maokorwo gatagacagwo ni inukire angikona kinya to guku gwitu kinya kuria Chepsaita ria marathon Neoni andu ona kumecha kwire no regathe watumana maugire gwete ni regathe wa kwa ina koromo na mubuge wa Manyata kuria Korum Festival ri koli Mungu bariki sana. Asanteni kwa kuongea ukweli. Tukohoe ikitoke. Hii watu wanapigwa kona zote. Niliona president mahali yote mkutano ile ijamobiliziwa na chief. Ni mkutano tu ya chief yenye iko na order. Niliona wiki ile tumika na Marosi Omole ta president William Ruto ukorwo ari the first president ukorwo ari one term president.
Juge politics is not dogeana urathi wa gisiasa hare tuli, but anali focus and prediction. Tondu thaici nie ndiri very active player of politics, right, but I'm a consumer of what is happening every day, and I analyze with the little experience that I have. Na demutumia mwendi guthoma na mwethikirira muno kuri andu aria makoretwo gukikaida yako kariho nyumba itu tunginyitana na tugere ingi tutigathi na ngai yeni uhiki ati tuhenio twirwo tondu ati ni twayo Johnston Muthama kuma kuri ikaba-ini kiama-ini kia UDA ati kiama kia UDA ni gitu. Please, let's not make any mistake ya gukorwo tukiuga ati ithuĩ ni tugucoka kiama-ini kia UDA ringi. Kwa Wainga tutigucoka, ni ngumuria tuthondeke kiama na makiria ona maguthondeka kiama. He bata witũ wa gukorwo tugicokania kura citu na guciconsolidate. Tondu riria Mugikuyu etirwo Mukabira, ti ũmwe wetirwo na ti erĩ na ti atatũ. Rigathi wa Gachagua riria aingatirwo thiini wa thirikari, aingatirwo thirikari ni iri kwiruta mang'uri na marakara ma muthenya uria twerirwo ipo siku itafika tusuluhishe hiyo maneno. Na koguo tondu ithi tutiumira gwikia mahiga barabara, tutie kwiya kindu kia mundu, tutie gwika uru, ni ngwenda kumuria na gitio ni tuhuthire kura itu na ihinda ritu wega, tutikwaga kuriha igoti tondu ni tuwe twaga kuriha igoti ni bururi itu turahotomia. No ni ngwenda kumuria ati kura itu tutigaikie kura itu ringi ni tondu wa kindu gitagwo yellow fever, uhoro wa kufuata mundu. Na ni ndikuga ndirariria Rigathi on personality politics, ndirariria Rigathi as the firstborn son wa Kirima uria Kasongo aroire aramwamba muti-ini, aramwita muici, aramwita muhotomia wa ihoto cia atimia Ndigwa, na aramufabricate charges. Gutire mundu tonire thiini wa bunge na senate ati charges iria ciarairwo ni mutuse, charges icio itiari na grounds and they did not meet the threshold. Na nitoteire kuona magoti maitu ria magwika koguo kire ndingenda kuga nyumba itu ni tucokanirire, ni tutige wiru, tiga kuhura tondu ri broga wandikitwo ni mwezi thiini wa bunge ria hari orari tondu no nginya ciana cia kuingia mutu. No ndugetikire mundu agutumire uru mere uhoro wa ma ati ithuĩ turetirwo kabira. Riu ni ihinda ritu ria guthondeka kiama gitu gitari kia ukabira no gigakorwo kiri ya the majority and we chart our destiny. Turi horo-ini wa guthondeka ngari ya guthugunda thirikari na kumba thirikari ya mwaka wa 2027. Mheshimiwa Moses Kuria umuthi arutire statement na au ari kuringana haria twakinya andu othe makunje tu baro twao tuothe moke tuigire kiama kia Jubilee gitongorero ni mugathe Uhuru wa Kenyatta nigetha tuhote kubagei. Ni ndigucokeria Moses Kuria ndikiuria kiu kingi. Mwone statement hiyo? Ndiwe no cio rari horo wake ndikiuria kiu kingi. Very good. Kiama kia Rigathi wa Gachagua kiria araugire ni agoka Januari araria bururi. Kwina speculation watu kaena kiama kia muthuri wa kuria wendagia guku no korwo kiama kiu kiroka kwa ndio Rigathi wa Gachagua. We nawe ndiki itherũ mengu tiga kũhũthia cũ ndiki ũgagĩcokia rũrĩrĩ ndikiuria rĩo na ũnjokerie. Ai ndeto cia mũthuri ũcio ndikwaria, ndingĩaria ndeto ciake nĩ ngũmwaka ndikiuria kĩndũ. Haya we mũranĩrwo kuna president William Ruto? Ndigwĩciria niĩ person to person ndĩna thĩna nake, I no grudge with him. Tukicamania street ni tukugeithania na tuthie na njuge kwaga gwakwa gũkorwo tukiithania is principally uhoro wa principles na uhoro wa mikire ya maundu. Na njuge President William Ruto nioi ati nianorire tuthio na nioi batari nire ritha wake ya gukorwo makienderia guoya ni wa icungwa thiini wa bunge na gukorwo makigurwo micari cia ni andu aria mamahuraga aria mamaraga raini na kumera iki ikura na kai atia. Andu aitu ni andu ngugi na andu mari mwe guthurania kindu kiega na kiuru. Na njuge when sometimes you follow a master, let me use a scenario of a master and a servant. Andu aingi makoragwo mari makwendete riria uri rungu rwao na marona potential yaku iri thi. At the moment they realize ati potential yaku ni ambia kwambatira, mundu ucio nangĩkorwo ari mũhunjia waku uragutwite matroni kana agutua ndui, mundu ucio ni mundu kaingi manyitagwo ni wiru na makienda gukorwo makienda kumura andu. Na ni ngwenda kuhũthĩra scenario ya aini iri karogano kuheana kahũthĩro thiini wa siasa. Wanona aini aingi ni makenagira muno mundu wa kunuka na kiheo kia wini, no kaingi muini ucio wini wake wambatira na atuike ari na following na coverage na listeners na viewers na ki nene kuri uria wa munyitire guko ari mentor. Andu acio tukwendania aitanagia njuge ni njata yakwa William Ruto niambiwe
njata yakwa Rigathi nĩ amĩũĩ ona mũndũ ũnjũĩ. I speak for the truth. Na Ngai ahete ũcamba ũrĩa ahete na ũgĩ ũrĩa ahete na andũ makandua firebrand tondũ niĩ ndingĩhota gũkira rĩrĩa andũ maranyĩrĩria. No mũndũ ũtendaga kwĩrwo this is wrong and this is right. Hau rĩna gathĩna nao. Na njuge ndanona irĩkanĩro nyingĩ President Ruto ahete akahe andũ ndanarũgamĩrĩra na akarega kũhingia na personally niĩ ngamũria no nyende arore thimũ yake WhatsApp, arore communication ciakwa nake na arore answers iria ananyandĩkĩra. Mĩjera mũico rĩrĩa anjarĩirie mĩario ĩtarĩ mĩega na mĩario ya kũnyarara ya kũhũthia na ndauga ũguo handũ hangĩ. Mĩario ĩrĩa wanyandĩkĩire nĩ nayo na ũrĩa WhatsApp yaku wone ciugo iria wanyandĩkĩire nĩ ciugo cia mũndũ ũtaigaga kĩgoto na mũndũ ũtarĩ na gĩtĩo na andũ arĩa maratikia kĩoneki gĩake na maramũrutĩra wĩra. Na ngĩaria ũguo niĩ gũtirĩ mũndũ nda address mũmbunge ka senator kana governor. William Ruto wako na namba yangu na mimi niko na yake. Ucio no ũngĩnjokeria kĩũria. Ũguo mũcang'ang'o ĩno mũkona ona tũnyua mũtangĩhota gũkira na gũtinda mũkĩaria mũkĩrumithagia andũ gũkũ mũgĩtua nĩ nyumwaragia andũ arĩa angĩ. I know the president in person. Tutũrĩte nake twĩkaga campaign. Ndege-inĩ yake arĩ haha akarwara warugũrũthie kemisi akaga cai warugũrũthie rũgamĩrĩra ndungĩruga cai tutũre campaign-inĩ. Mũthuri ũcio nĩ ndĩmũĩ. He has mentored me the bit he has done. But one thing gwenda kuga president nĩ wahĩtĩirie nĩ wabitĩrĩire na ngũtigĩirio Ngai wa thamaki ũrĩa ũragia thamaki ciũria we mũthamaki ndũngĩrĩkĩria. Hĩndĩ ũtarĩ siasa-inĩ na ũtarĩ kanitha-inĩ ũkoragwo wĩka atĩa? Ndĩ mũtumia ndĩ ciana nĩ nyendete gũikara na family yakwa. Nĩ nyendete kũruta wĩra wa community through Waruguru Foundation na nĩ nyendete kwenda base mtaani kukaa na maboy, kukaa na warembo, kukaa na wamama kule mtaa na zaidi ya hiyo nigikaga tizi kidogo nigetha naguo mwĩrĩ mahĩndĩ makĩgĩa hinya tondũ tukire na nditi miaka ĩno ĩrĩ tutindike marathon alafu harĩa mbere tujipange tujue vile direction Mungu atatupeleka. Lakini zaidi ya hiyo mimi napenda kanisa sana, napenda maneno ya muziki na kitaka stress shakwa na kuina na ninyendete nyimbo cia Gĩkũyũ na njuge by the way Joy Mweke ũyũ kuga ndĩ mũtumia mũrakaru mũno ni andũ acio marahũrire Willy Poze tiga utete gwanga kabila ga Gĩkũyũ. Willy Poze ameunganisha taifa la Kenya na ni andũ itu ni maheo gĩtĩo na andũ arĩa marabanga show othe no ndũrĩ yakũgiza hapa gũtirĩ hĩndĩ ũngĩinĩra mwana wene rwĩmbo rwake na rwĩmbo rwa mũrwanyikwa utikeni kumuingira njata yake. So you support Willy Poze? Kwa hivyo Willy Poze mimi niko nyuma yake. Onako ndithikagĩrĩria nyimbo cia secular is an artist na maica make is living from music na ngoro ĩrĩ lesson kũrĩ andũ arĩa angĩ atĩ tigaga igũkorwo mũkinyarara kĩrĩa mũrĩ nakĩo. Ndũngĩtwĩra atĩ bũrũri ũyũ nĩ tũkũreherwo ahunjia maume na nja o makaheagwo VIP treatment no ahunjia arĩa twendire na thirikari ĩno matingĩthikĩrĩrio na matingĩheo gĩtĩo. Nĩ ũkoragwo TikTok? Nĩ wĩtaga atĩa? Kitu Waruguru.